Mawaitha ka Jane, wahe Joyce wa mama bangi rĩngĩ nĩtũgũkũnyitithia. Ĩno nĩ ĩrĩa mũndũ aiguaga nginya guoya. Ĩĩ karibu wa mama ashike baba watoto kidogo tu kidogo. Ĩĩ nĩ gabica karĩa kara trend mtandao-inĩ nĩ thutha wake Waithaka wa Jane. Ĩĩ mararĩ handũ tuge nĩ gapati kiasi. Ĩĩ wamama nake arakiuga atĩrĩrĩ, gabica no nginya gakĩhũrwo. Nĩtwona harĩa mbica ĩrĩa amũnyitĩrĩire wega ta wega. Rĩu andũ nĩmagĩũkĩrĩire mbica ĩno mũno. Ĩĩ angĩ makĩmwĩra nĩmakũmũcuka kwĩ ĩĩ kwĩ Wakĩrumba. Ĩni tũrona comment haha hena MC Mbio arauga atĩrĩrĩ, karibu Joyce hug. Ĩĩ ndigũkĩrĩkĩrĩria. Ĩni hena ũngĩ haha etwo Joyce Macharia arauga ĩ tata nake rĩ nĩaugire arũrie. Hena Mugo Karanja arauga Joyce wa mama ĩ ũrokũra ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Hena Anita arauga I have said it before and I will say it again and again, this couple will last forever. Ĩ nĩ mawoni tu ma andũ. Gabica gaka nĩ gokĩrĩirwo nĩ andũ mũno nĩ amu matireciragia gabica ta gaka no goke. Ĩ thutha wa ũrĩa kũratuĩka Wakĩrumba makirie gwĩka kaũhiki na wa Jane. Tũkiuge atĩa? Ĩ no mawoni maitũ. O ihinda rĩngĩ nĩ twaumagara.